Mũthenya wa kerĩ gĩikaro-inĩ gĩa gũthathaũra mendekithia ma riboti ya BBI Naivasha, o rĩngĩ magavana maugĩte marenda gavana akaheo wĩyathi wa kwamũra mũnini wake mategũthing'ĩrĩrio hĩndĩ ya gĩthurano. Mendekithia ma BBI nĩ atĩ akorwo gavana mũcagũre nĩ mũthuri nake mũnini wake akorwo arĩ mũtumia noguo ũngĩ o taguo. My view would be it would be good to have opposite gender as a that's a personal view, but the view of deputy governors is that governors should be allowed to pick deputy governors based on qualifications. Deputy governors should remain as running mates to the governor and should be of either gender. No gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe atumia a mbunge kuma mbunge ya bũrũri na Senate o ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia ũtongoria wa atumia na arĩa metĩkĩranĩtie na mendekithia ma BBI marauga riboti ĩno ĩrĩ na moguni maingĩ harĩ kwambararia ũtongoria wa mũtumia na matigwĩtĩkĩra kũhacwo nĩ mũrũgamo wa magavana. That the women will frown upon any governors opposing this rule. This matter of the opposite gender rule is an irreducible minimum for the women of Kenya. Tũtigũcoka barabara kuga haki yetu rĩngĩ, haki yetu tũramĩtĩria haha BBI-inĩ, na nĩkĩo tũkire gũkũ nĩgetha tũcire, na nĩ twera magavana tũramonera 18 na nĩ tũramenya ũrĩa marabanga na tũtigwĩtĩkĩra. Nakĩo gĩkundi gĩa ateti arĩa manyitaga mũnini wa president mbaru mĩito-inĩ yake ya kũhũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri makinyĩrĩire kuga atĩ riboti ya BBI ĩbatiĩ kũrũmbũiya mũingĩ no ti gũcarĩria andũ gakundi kanini iturwa cia ũtongoria. Na tumesema ya kwamba tumeona mambo ya vyeo katika BBI na tunaambiwa tupitishe vyeo vya watu fulani, na sisi tunasema pengine mkitupitishia hii yetu ya mkulima, tunaweza kuguzwa roho tuwapitishie yenu ya vyeo. Maroria kũgĩa na ũiguano nĩguo maũndũ marĩa mega marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno matikorĩre thĩ na marĩa maroneka ta makũritũhĩra mũingĩ meherio kana macenjio. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.